Thegio muno makiria haria hothe ungikorwo uri ukirorera Utugi TV ni ndoka neguo ngoro ngigutambũrũkĩria mohoro maria tukuharĩrĩirie muthenya uyu wa umuthi na mamwe ma maria tukuharĩrĩirie ni ati manathi wothe bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na kũigamĩrwo yao thĩ. Mũmbunge wa Bahati Kimani Wangũnjiri arĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo thutha wa gũtharĩkĩra mũrũĩri ũngĩ wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Gakunyita ugeni niguo ngoro ngiguthomera mohoro marĩtwa makwa nĩ Mũirũri John Monake mũtaũri witũ wa marũri kana sign interpreter etagwo Dorcas Wairimu. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta marĩ hamwe na mũnini wake William Ruto nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria atongoria a mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa makoretwo makiuga atĩ wona mayũkia ũtongoria thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kanana nĩ magakorwo magĩcokia cira wa ICC RICOM. Atongoria maugĩte atĩ atongoria matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthurwo ona hanini kuona nĩ makoretwo makĩra mũingĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire. Mwandĩki witũ wa mohoro arĩ na riboti yo makĩria. Kambeni cia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta hamwe na mũnini wake William Ruto kaunti-inĩ ya Nandi nĩ cioete mwena ũngĩ wa ũteti tiga wa kũmatha kura ũrĩa rĩu marongoreirie kũmenerera ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa ndeto iria maratambia atĩ wona moya wathani wa bũrũri nĩ magacokia Uhuru na Ruto igoti-inĩ inene rĩa kĩmabũrũri nĩrĩo Hague. Ati ICC itakuwa revived NASA ikikuwa uongozini. Ruto augĩte atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũgĩte na wĩiguano na wakiri mũnene wa gũcirithania wa igoti rĩu nĩwe Anthony Steinberg gũtigĩrĩra cira wa atongoria a Jubilee ũrĩa wateanĩirio nĩ igoti rĩu nĩ ũndũ wa wagi wa wĩira ũcokererio. Watu ambao wangetafuta sera ya kubadilisha maisha ya Wakenya eti wanaenda kufanya negotiation ati mambo ya ICC ati ianze kesi tena wakati wamechukua usukani kwa sababu wanajua ya kwamba hawana sera ya kubadilisha Kenya. Oho, mũtongoria wa bũrũri Uhuru nĩigĩte ona kambeni ciao cia mwaka wa 2013 ciarĩ cia kũrehe Akenya hamwe na gũtigĩrĩra bũrũri wĩna thayũ na ona marĩ na cira igoti-inĩ. Akenya nĩ mamonirie wendo mũnene na kũmathura ta atongoria ao. Wakati tulikuwa na maombi hapa, si ni kweli? Na haya maombi sisi mkikumbuka wakati huo tulikuwa tunasema haja yetu kubwa hata tusishinde lakini tuwe na amani na Wakenya wae pamoja. Si ni kweli? Ngĩribotera Utugi TV njĩtagwo Jane Mobi. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo agĩkinyia mwena wa Gĩthii kũrĩa akorwo akĩheana kĩmanjĩka kĩa mbeca kũrĩ ethari ngũĩ a thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007-2008 ethari ngũĩ aya nĩ makoretwo makĩrũrũngana nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ mbeca icio nĩ cikoretwo cikĩheanwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Winnie wa Kareke atũmenyithia riboti yo makĩria. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩheana kĩgĩna kũrĩ ethai ngũĩ a thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007-2008 mwena wa Gĩthii, rĩu mũingĩ gĩcigo kĩu nĩ marũrũnganĩte makiuga mũbango ũcio ũrũgamio kuona kwĩna ungumania harĩ ũheani wa mbeca icio. Gũkũ magĩthiĩ na mbere kũhoya thirikari ĩrũgamie mũbango ũcio nĩguo ũthuthuria wĩkwo na ethai ngũĩ arĩa marĩ ama makorwo makĩheo kĩhoto kĩao. Wenye wako kwa raini ni watu wenye wanaishi maisha mazuri. Wakimbizi ambao walikuwa wanaishi kwa kambi wanahusunika, wako kwa mapanda, wamesimama hapa na pale wakikusanyika. Hakuna haki kwa mwananchi ambaye ni mnyonge. Mamwe ma makaya mao nĩ atĩ marĩtwa ma ethai ngũĩ arĩa marĩ mama matirĩ listi-inĩ gũkũ makiuga maingĩ ma marĩtwa marĩa mandĩkithĩtio ti mama. Oho magathiĩ na mbere kuga marakorirwo makĩheo kĩgĩna gĩa ciringi 25,000 mũgarũ na kĩgĩna kĩrĩa merĩirwo gĩa ciringi 50,000.
Aikari aya rĩu nĩ makaire thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo mũigana wa milioni 450 iria maheanire itigakorwo cia kuguna andũ amwe. Mzee Uhuru, president wetu, ukuje, sisi tuko na kura yako, utupatie kura, utupatie pesa vile ulipatia watu wako. Ona gũkĩhana ũguo, kamishna wa kaunti ĩno nĩwe Isaiah Nakiru nĩaugĩte nĩakũrũgamia cuguri icio nĩguo wabici yake ĩkorwo ĩgĩthũrima marĩtwa mau na kweheria arĩa matagĩrĩirwo gũkorwo makiamũkĩra kĩgĩna kĩu. Niambia lini mpaka niangalie hiyo list yote niangishe, ikiisha leo kesho mtalipwa. Utugi TV, Njĩtĩkaga Winnie wa Kareke. Manathi wothe bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kũiga mĩro yao thĩ makĩenda cirano ciao ciĩgiĩ mĩcara cikorwo cikĩrorwo nĩ thirikari. Arwaru nao no mathiĩte na mbere na kũgirĩka nĩ ũndũ wa wagi wa ũrigitani kũrĩa bamĩrĩ imwe na imwe cioete arwaru ao na kũmatwara mĩciĩ-inĩ kwao. Gũkũ Nairobi manathi maya nĩ marũrũnganĩte makĩenda mathĩna mao makorwo makĩrorwo nĩguo makorwo magĩcoka mawĩra-inĩ mao. I want to petition the so-called unfortunately ill-oriented chairman of the Council of Governors. Na riboti ĩno yahekanya gũkorwo ngĩthiĩ break gwa kahinda kanini twambe tũigue ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ cia wonjoria wona ndacokereria nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Menya matinga maku ukireherwo ni Kenya Earth Movers and Highways Training College. Grader ni itinga rimwe rĩa matinga marĩa mahũthĩkaga mũno wĩra-inĩ wa mĩako na makĩria mĩako ya barabara. Nĩ itinga rĩrĩ rũhiũ rũraya rũrĩa rũhũthĩkaga kwenja ona kana gũtindĩka tĩri, mũthanga, kagoto kana mũhĩrĩga ũngĩ o wothe wa thegethege umĩte handũ hamwe kinya harĩa hangĩ. Barabara nyingĩ cia Maramu na Gravel County-inĩ ciganagio nĩ grader. Ihũthĩkaga kũiganania ona gũtema mĩtaro ya gũte maĩ barabara-inĩ ona rĩenjero ya mahiga ma mĩako nĩ ihũthĩkaga gũthondeka tũcĩra twa kumĩria mahiga macio. Mĩthingi ya manyũmba maingĩ onayo ĩgĩaga revo thutha wa itinga rĩrĩ kũruta wĩra warĩo wa ũiganania. Kwa njĩra nguhĩ, grader nĩ itinga rĩrĩ ngumo mũno na wĩra warĩo nĩ wĩyonanĩtie. Menya matinga maku wareherwo ni Kenya Earth Movers and Highways Training College. Moving you forward. Hakuna kitu yo unisinya kama kwenda kwa Wilpoda for chama. Moshi nayo. Muko kwa mpaka. Nayo chakula yake si mbaya. Welcome. Nasumaendele. Kwani ni siri gani ambayo tuambie Wilpoda? Siri yangu ni jikokoa. Mimi nilikuwa ninatumia makaa ya shilingi 100. Siku hizi natumia shilingi 50. Nina save shilingi 50. Inawaka chap chap na sikuna mosi. Jikokoa, jiko la kisasa la makaa linalopika upesi na kupunguza gharama kwa 50%. Jikokoa lapatikana kwenye supermarket na mashirika ya kutoa mikopo kote nchini. Gakonyita ogeni oro rĩngĩ nĩguo thiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũmbunge wa Bahati nĩwe Kimani Ngunjiri arĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo agĩikio ngono nĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ arakorirwo agĩtharĩkĩra John Mbugua ũrĩa nĩ ũngĩ arakorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Bahati kũrĩa arakorirwo akĩmũtharĩkĩra thutha wa gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa ceceni ĩmwe ya redio mwena wa Naikuru kũrĩa marakoragwo makĩarĩrĩria kana kũrĩa marĩ na ndereti ĩgiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngunjiri arĩ ũgwati-inĩ wa gũikio ngono thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ arakorirwo agĩtharĩkĩra John Mbugua mũhũranĩri ũngĩ wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Bahati ũrĩa marang'ethanĩra nake. Mbugua akĩaria na nyũmba ya mohoro ya Utugi TV augĩte Kimani aramũtharĩkĩire thutha wa gwĩkinya thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya mohoro mwena wa Naikuru kũrĩa marĩ na ndereti ĩgiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati.
Niko na soft tissue injuries ndani ya left knee. Mbugua uria ukoragwo ari na wathe wa maguru augete Kimani arari na itanya ria kumunoha na guthie na kuguru gwake gwa gwikirwo. Sema weakness ya mmoja na mwingine na vile yeye atafanyia watu. Na sijaona vita. Lakini kwangu sijui vita ilitokea wapi, lakini Kimani is an arrogant person all the time. Kila mtu anamfahamu. Na nashukuru Mungu kwa sababu kama singeokolewa na watu angeniumiza sana. Nona gukiri uguo Kimani wa Ngonjiri ni areganite na ndeto iyo akiuga ati Mbugua ari na itanya ria kuiguirwo tha ni muingi niguo ukorwo ukimuhe kura. Aikari aria marari na matuko ya kuma mwena wa Bumula ni marenda gukorwo magitharikira muthuri na mutumia umwe one thutha wao gukorwo magithie nyumba imwe ya gwikenia kuria marakorwo magitiga mwana wao ngari-ini no mwana ucio arakorwo agikua ni undu wa wagi wa riera ta uria mwandiki witu wa mohoro atumenyithie riboti yo makiria. Aikari kuma itura ria Bumula kaunti ya Bungoma aria marari na matukoya ni marageririe gutharikira mutumia umwe na mundurume aria maratigite mwana wa miaka 7 ngari-ini na guthi gwikenia thutha-ini mwana ucio arakua ni undu wa kwaga riera. Kurerikana mundurume ucio niwe John Ngugi na nyina wa mwana uyu niwe Christine Nyongesa marathiite nyumba-ini imwe ya gukoma na gutiga mwana ucio ngari-ini ya mundurume ucio gwa kahinda ka mathaa 7 kuria mwana ucio aragire riera na arakua. Lakini ni aibu na ninaambia wamama wenzangu kuanzia leo mtoto si wa kwenda naye kwa lodging. Waachia mtoto huko uende kwa miwa ama uende wapi, lakini usiende na mtoto. Chifu wa mwena ucio niwe Julius Barasa ni akumithitie giko kiu kuria endekithitie maafitha borithi gwika uthuthuria mbere ya acio eri makinyitie igoti-ini. Mwiri wa mwana ucio niwe Elvis Simiu ni woetwo na gutwarwo mocereiini ya Bungoma. Utugi TV Njitagwo Nyaga wa Mugure. Na riboti yo niyo yahekanya gukorwo ngirikireria mohoro maria tukuhaririria muthenya uyu wa umuthi. Marito makwa ni Muiruri John Monake mutauri to marori kana sign interpreter etagwo Dorcas Wairimu. Thie na mbere na kwerera Utugi TV ni amuguko no kuthiaga na mbere na gukumenyithia ati guku no kututhia na mbere tukuhaririria mohoro mwaki ona ndu mwana tafarira nyingĩ na uguni thiini wa muturire waku. Tafarira ta 411 Kilimo Plus ng'ombe mfalme hamwe na tafarira ingĩ nyingĩ gutigirira ati no wakorwo ukigunika. Gia na mahinda mega nake mwene Nyaga athie na mbere na gukugitira. Bye bye.